wigie budget ya muthenya wa umuthe kuria nitukwamba kumenya kana gutaukwo ciegie budget ino kuria twarora budget ya mwaka uyu kana kuringana mathabu maria thirikari irikitie kurekereria gukinya thaici kana mathabu maria turi namo ni ati budget ya mwaka mwiroreri tore urakiona ni amuigana wa ciringi bilioni 4 a trilioni guga trilioni 4.3 keda na budget yothe hari budget ino mishara na mahuthiro ma thirikari maratanywo ati makorwo makioya gicunje gia 3.1 trilioni na haha ha trilioni ici 3 cirathi kuri mishara na mahuthiro nituguthi na mbere hau the turore gwoka ni tafarira cia uthii wa na mbere nacio iheto kigina kigana atia na tore urakiyondera ha mwiroreri ni ati muigana wa bilioni 7.8 nimo magathikirwo uthii wa na mbere na oho thirikari cia county ikathikirwo kigina kia bilioni 405 na kwa tukorwo tukiurania atiriri hihi niki kiragituma mishara na mahuthiro makorwo makioya mbeca nyingi budget-ini ino kana ona budget cia na hau kabere twanona thina uyu ataramu aria twinao ni makorwo magitutariria niki gicungagiriria mishara na mahuthiro moe mbeca nyingi uguo tukithina mbere mbeca ici niguo cikorwo cigikinyanira ni turabatara magoti na ruhonge rwa kiiri rutanyite ati rugukorwo rukiungania magoti ma trilioni 3.3 icio nicio magoti maria ruhonge rwa kiiri rutanyite gukorwo rukiungania niguo kuibaibia niguo gutwara mbeca ici hari budget ya bururi no warora mbeca ici itiratwarana na budget ya bururi na koguo ni kuga ati ni kuri na ihoro kana muigana wa mbeca iria tutari nacio na muigana uyu ni wa mbeca cigana ni bilioni 876.1 na ni kuga ati ihoro riu no mwaka thirikari icarie njira ria gucihoria na njira ria thirikari ngihoria ihoro riri ni kuhitukira ngombo na warora ngombo cia bururi utanyite ati mwaka uyu ukorwo gikomba bilioni 592 kuma guku bururi-ini na kuja wa bururi tugakomba bilioni 284.2 na koguo ni kuga ati mwaka akigena turorete thirikari itanyite gukomba mbeca nyingi kuma guku bururi-ini ukiringithania na nja wa bururi na maya no mamare tukorwo tukirora mwiroreri hinda-ini riri tuthi mwena uria ungi wa studio na mwiroreri ndatariria ati mwena uria ungi wa studio tutihariirie no otoria ndakwira umuthi turi no memerekia wa mwanya amuto ukorwo guku studio ino ni gukorwo iri studio A na oho ni tuguthi mwena uria ungi wa studio iyo niyo iretwo studio B kuna kuo tukorwo na haro Njoroge wa Maina mbari hamwe na Ikwa wa Boshi magiturehera ataramu na nyitite matiganite. Thank you muno.